Geithio cio kino mwena wa geithio ni kibugi wa Rakeri. Ngai aromurathima na aromwika wega. Mugathe bishop witu gatoka. Bishop witu JJ. Pastors aito the Idi. Pastor Kamori. Family ya Reverend Muthungu. Ngai aromurathima na aromwika na andu a kanitha. Tuma handu igongona na rĩu ngwenda gũka mũgathe bishop tutari hamwe na inyuĩ tondũ mwe Mũthũngũ akiri mũgata wakwa augai ameni na mũndũ akua roho akĩndũthiraga koguo ndakwa mũndũ akĩaria haha Ngai aromũrathima tondũ wa gũka mũtumia wa Mũthũngũ twĩ hamwe nawe maũndũ-inĩ mothe ũkaigua wĩna thĩna ona hanini na ningĩ ũtikĩakwario augai ameni na ũrĩa mũndũ akwenda kuga nĩake atĩa andekugia tũthii koguo tũkana pastor wakwa kwa nyuma Pastor Bogua mũhũre irũhĩ twina ashidiko ni kariri tumana kigongona handu nyuma igongona nina ni wanja na tindarikia ni muhoregie kahe Ngai aromurathima aromwika wega andu aitu ne ndariganirwo kinyua rugama kinyua Mounland please ucio ni muruna wakwa wa wendia wa migunda na ni hindi ndiraingirira wira-ini ucio kinyua ukatuike andu ayo guo migunda ndithiraga tondu ndona mundu araonania andu akireke nyonania kwa uri ni mwarimu wakwa wendi-ini wa migunda ni njitagwo JJ Land Merchants na ni urabundithia ndukimere o uguo tu migunda ndithiraga ni goro. Thank you Brandon Events, thank you my brother Brandon Events ucio arutaga ikoguo wi hau uri ucio ni wa guku kwao ni gitui ituro hama arutaga hama ici na kurugira andu etagwo Brandon Events thaici niwe wĩ igũrũ mũno horo-inĩ wĩgiĩ kũbanga maũndũ mau mena waru ĩno celeb ngwĩciria ndi he mũndũ ũngĩ ũgũkĩte nani itanauga akorwo ndina kũ notice geria kũ make sure maitho makwa nĩ marakuona hakuhĩ no ũndũ ũmwe na kuonwo nĩ igũrũ. Thank you ũguo nĩ twakinyia mũthia wa igongona ritũ na thengio mũno arĩa othe megũkĩte igongona rĩtithirĩte tũrathiĩ harĩa kaburi-inĩ kana mũciĩ-inĩ wa pastor witũ Mũthũngũ na niho tũrĩrĩkĩria na gũtirĩ ndĩrarĩria andũ arĩa mauma riko gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkũhang'ĩrwo tũtarĩ tũroima hau tũtikae gũthũkia program ya wa Mũthũngũ ũguo gũtirĩ kĩndũ gĩkuma riko kana thani ĩkũrutwo harĩa igĩtwo tũtarĩ tũrarĩkia harĩa kaburi-inĩ ka Mũthũngũ. Bishop nĩ kahinda gaku deacons mũkwamba gũtigwa na Pastor Njenga kidogo nigetha twibange maundu-inĩ marĩa matigarĩte. Karibu Bishop. Thank you. Rĩu tuma haha no gũthirima-inĩ na mbere ya ũguo ngwenda kwamba kũ recognize my wife kũgeithia andũ nigetha tũrĩkĩrĩrie. Wachungaji tuketi kidogo tafadhali. Pastors tuketi kidogo. Mwena kigongona bishops and all protocols observed mam Mũthũngũ na ithuothe mwathani arogocwo njĩtagwo Joyce Wambui wa bishop gatukana nyenda Kristo wa Ngai mũno nĩ kũhonokia. Madam Miriam he kiugo ndakwĩrire hĩndĩ ĩrĩa ndagũkorire mũthenya ũcio wekĩka nĩ ndahotire gũka tene mũno na ngĩkora Madam Miriam gũtirĩ ũndũ ahotaga no he ũndũ ũmwe ndakeneire Ngai ndakorire a mũtungatĩri Kamori makiuga atĩ atwarwo thibitarĩ ndamerire hei mweke ngorwo nake ndagĩka nini na nĩ ngũtĩĩa Ngai mũno nĩ tondũ wa Miriam na he ciugo ndamwĩrire cirĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 28 and verse 20b ndamwĩrire Jehova egũtũra hamwe nawe nginya ihinda rĩa mũthia. Miriam ngũgũcokerera ciugo icio atĩ Jehova arĩ hamwe nawe nginya ihinda rĩa mũthia na Ngai egũtũra kũnyitĩrĩire na ndũrĩ hĩndĩ ũkaga. Thengio-inĩ tondũ wa gũka Jehova aromwĩka wega. Asanteni sana Bishop nĩ tondũ wa gũtũrutĩra igongona rĩega nĩ twakena. Thank you, God bless you so much. Thank you. Ndikwenda kuongerera ciugo icio no nĩ twakena. Bishop JJ, thank you for the wise counsel na ngwĩhoka Gĩkũyũ nĩ tũgũbatara gũikara thĩ nigetha tũhote kuohoraga atumia aya nini niĩ tondũ niĩ ndimohaga na Gĩkũyũ na ũndũire witũ tũmohorage na tũgĩe na system njega ya succession na nigetha andũ amatige gũtũra me mathĩna-inĩ na nĩ njũĩ one time one day maũndũ macio no marĩgacĩra. Nĩ njũĩ ndanona ũhiki ũmwe wa mũndũ ta ũyũ atigĩtwo akĩneanwo nĩ aciari atatũ tondũ nĩ kwarĩ kwega
na nĩ njũĩ it will happen. Tumia ndigwa Ngai witũ arĩ hamwe na inyuĩ na nĩ amũrũmbũyagia na nĩ ekũmũrũmbũia. Toguo twerwo ndikwenda kuongerera, rĩu tũkuma haha ũguo na nĩgetha tũthiĩ irima-inĩ. Thengio Bishop Kĩbugi nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka tũgĩe na ihinda rĩa kũ-grace igongona rĩrĩ hamwe nawe ona tũkĩrĩkagĩrĩria. So Ngai witũ atũrathime na atwĩke wega. 1 minute. Haya, rĩu tũgũthiĩ harĩa irima-inĩ tũtongoretio nĩ atungatĩri pastors nĩo megũkua ihiga rĩrĩ tũgĩthomaga maandĩko o ta ũrĩa twĩkaga. Tũratake a very short time there nĩgetha tũigĩrĩre ihiga rĩrĩ rĩa mũthũngũ na nĩgetha tuge ahurũke ũhoro na roho wake ndũkanatũthumbũre, no family tũre ĩrathimĩtwo nĩ Ngai. Mwathani atũrathime na atwĩke wega. Na ndamenyithio mũciĩ nĩ kũrĩ na gĩa kũrĩa, koguo tũkũhoera twĩ harĩa irima-inĩ tũkĩrĩkia. Mũndũ ũrĩa ũkũhoya nĩ tondũ wa irio kana gũcokia ngatho, hau nĩwe ekũrutĩra wĩra ũcio. Twehererie ite ici.